Nĩ atĩ ciana citanyihĩire 10,000 nĩ cikuaga oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, nao 700,000 magakua thĩinĩ wa thĩ, na ũũ nĩ kumana na mũrimũ wa pneumonia. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kauntĩ iria cigũmĩirwo mũno makĩria nĩ mũrimũ ũyũ wa pneumonia nĩ hamwe na kauntĩ ya Mandera, Samburu, Narok, Isiolo, Marsabit, Tana River hamwe na kauntĩ ya Wajir. In terms of under 5 mortality, our rate is 41 deaths per thousand live births, but the target is 25 per thousand live births, and it is 6 years away. We really need to double or triple or quadruple our effort so that we can be able to meet that target. So we need to work together to be able to reduce those inequities so that a child born somewhere in Mandera has the same quality of life and the chance to be able to survive, thrive, and ensure they achieve their full potential. Counties have done a wonderful job in terms of infrastructure. We have a health facility density of 2 per 10,000 population. Now we have really invested in hardware. We need to invest more in software. Ensure that we institute quality care programs to ensure that our children receive the very best. Arid lands, we have lesser food security, less maybe variety of the foods that they are eating, therefore the nutrition status might be lower. The other aspects we've talked about: prevention through hand washing and good sanitation practices. Again, those are areas where we have scarcity of water. So the water and hygiene and sanitation might be a bit lower in those areas compared to the other parts of the country. Diseases that like pneumonia need to be addressed from a multiple prong. We really have to get our whole of the health sector moving from prevention to care to treatment. And for other diseases, we've also been looking at things like rehabilitation and palliation, which is a space that our health system had not been addressing very, very well. The ministry has developed quite a number of guidelines to address the leading causes of mortality and morbidity for children. We launched the Newborn and Child Health Strategic Plan 2022-2026, that was last year, to address some of these issues on pneumonia and other major killers for children. Again, the country also signed a declaration in 2020 towards the reduction of the pneumonia deaths and actually adopted the Kenya plan, the KAPD, that's the Kenya Action Plan for Prevention of Pneumonia and Diarrhea, which are actually the major killers of Tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma bamĩrĩ 200 mwena wa Maroro mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Tana River na Garissa rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara, na nĩ thutha wa rũĩ rwa Tana River gũkorwo rũkiuna na mwaraho wa maĩ kũmakora mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na mwena ũcio. Bamĩrĩ citanyihĩire 50 nĩ cithamĩirio kũrĩa mwena wa Bura Baraka, mwena wa Madogo. Aingĩ rĩu a aikari aya maraikara na hahũ nĩ gwĩtigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko marĩa maratherera. Tũgũkorwo tũgĩethana na riboti ĩyo ĩgĩmaine na kana ĩgĩmaine na mbura nene ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Tana River. No twambe tũhutie ndeto ĩngĩ, na nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi nake nĩ ateteire mũrũgamo wake ũkonainie na ikundi cia andũ a hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ gũtirĩ mũigana wa mbeca ũngĩtũma atĩ Kenya ĩkorwo ĩgĩtĩkĩria ihiko ici cia ndũgũ ĩmwe. Mũtumia ũyũ augĩte atĩ akĩaria hingo ya igongona rĩa mathiko kũrĩa mwena wa Oljorok, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Dorcas ningĩ nĩ orĩtie atongoria a ndini gũkorwo makĩyumĩria na kũrũgama wega na ũma gũtigĩrĩra atĩ ciĩko cia ũra-thoni citinetĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa nĩ hamwe na ihiko ici cia andũ a hũra ũmwe. Ndereti ya gwĩtĩkĩria kana gwĩkĩrĩra mũkana ikundi cia andũ a hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrathira na ihenya, atongoria a ndini magĩthiĩ na mbere gũkũmithia ikundi ici. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi augĩte mũrũgamo wake ndũracenjia na gũtirĩ mbeca o ciothe ingĩcenjia muonere wa Kenya ũkoniĩ ikundi ici. We cannot and we must not move from that stand. No matter how much money is poured. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Beatrice Gachengo, mũtumia wa Pastor Stephen Gachengo, Dorcas augĩte atongoria aingĩ matirĩ na ũcamba wa kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kũregana na ndeto ici. And there is no one time in the history that the Christians, the Hindus, the Muslim, the traditional religion ever came and have a place on convergence where the law and constitution of Kenya meets in one place to say it is male and female. Oho akĩũria atongoria a ndini kũnyitia mũrũgamo wao wa kũhukia ikundi ta ici iria ikoretwo igĩtũgĩria ciĩko cia ũrathoni. Our children must be taught the right thing, and we must be the examples, and we must mentor them right. We must speak to our children so that they don't go wayward. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyandarua Mathara Mwangi ũrĩa ũgathĩrĩirie kambĩini yake ya gũthara mwana wa kahĩĩ. Good work you're doing in terms of fighting alcoholism and drugs in this country to save the next generation. More importantly, what you call Mount Kenya has had this problem. And through your efforts and the government's initiative to fight alcoholism and drugs abuse in this country, we truly are going to save a generation in our nation. Igongona rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ magana ma atongoria a ndini arĩa maragathĩrĩirie Beatrice Gachengo ta mũtumia ũrekũranĩire wĩra-inĩ wake wa ũtungata na gũtungata mũingĩ. Wakfu kwa ajili yako. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro. Mũrũrũ wa Kameme TV, tũcokereria riboti ya hau kabere ĩrĩa ngũkwĩrĩte makĩria ma bamĩrĩ 200 makoretwo na thĩna na nĩ thutha wa mbura nene ya munĩko kuura kũrĩa mwena wa Tana River na ningĩ gũcũngĩrĩria rũĩ rwa Tana River gũkorwo rũkĩaraha na gũkora aikari ayo kwao mũciĩ. Aingĩ ao matirĩ mĩciĩ-inĩ yao kuona nĩ mathamĩtio, na rĩu tũthikĩrĩrie riboti ĩyo. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, namba nene ya aikari mwena wa Tana River maraikara na hahũ thutha wa rũĩ rwa Tana River kuna na mũiyũro mũnene kũmakora mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ makĩria ma 200 matarĩ na ũikaro. Aikari aya arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Maroro mũhaka-inĩ wa kaunti ya Tana River na Garissa nĩ mathamĩtio thutha wa mũiyũro wa maĩ kwaraha mĩciĩ-inĩ yao, na rĩu bamĩrĩ 50 mathamĩirio Bulabaraka mwena wa Madogo, bamĩrĩ nyingĩ mwena ũyũ igĩtigwo ũgwati-inĩ angĩkorwo mbura nĩ gũthiĩ na mbere na gũthandana. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena ũyũ magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcũa-inĩ Hassan Musa nĩo marekinyirie mwena ũyũ gũteithĩrĩria aikari aya kuona ona thukuru, kanitha na thibitarĩ ciyũire mwaraho wa maĩ ũndũ citangĩingĩrĩka. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaenda kusaidiana na wao tukishirikiana na county government kuhakikisha kwamba wale ambao nyumba zao zimeingia maji then wanapata shelter ya kuweza kuwasaidia kwa kipindi hichi. Nyuma yangu utaona kwamba kuna kanisa pia ambalo sasa hivi lote limezingirwa na maji na haliwezi kufikika. Amwe a arĩa mathamĩtio matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kũgeria kwĩyakĩra hema marĩ na mwĩhoko nĩ megũcoka mĩciĩ-inĩ yao, ona gũtuĩka rũhonge rũrũ rwa mũtharaba mũtune nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũraikara hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Tana River gũthama matikahobanĩrio nĩ mĩiyũro. Hatari ni kuwa tu tunaogopa hii maji inaweza kuwa na mamba watuingilie kwa nyumba. Hata usiku tuliogopa kulala kwa nyumba, tulilala kwa hii mlima. Hata tumekesha hata hatujalala. Shida imeanza kama siku 2 hivi, niko na watoto 2. Ma vitu zetu zimeingia maji kama manguo. Kitu ambacho tunaweza kufanya kuanzia leo ni kuweza kuandikisha wale watu ambao wameathirika, na watu wako katika level tofauti. Kuna wale ambao tayari nyumba zao zimeingia maji ambao ni takriban nyumba 50, lakini kuna nyumba zaidi ya 150 ambao tumewaomba watoke sehemu hizi waende sehemu za juu. Safaro Abdurahi ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Maroro akiuga we athiĩte mĩhang'o kaunti-inĩ ya Garissa na agĩcoka agĩkora nyũmba yake yarahĩte maĩ, akiuga ona ciana ciahonokirio nĩ arĩa mariganĩtie no indo cia nyũmba ciothe nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ. Maji yalianza jana asubuhi. Yalianza jana asubuhi yakitokea na huko nyuma ya choo. Sasa ndio akaanza akapanda Ndo ikaenda ikabomoa nyumba ingine kule mwisho, ndo ikaanza maji yakaanza kutoka ndani ya nyumba, ndo tukaanza kutoa vitu tukaweka huku. Na kuona ona thibitarĩ iria imatungatagĩra iyũire maĩ, maugĩte rĩu maraikara na hahũ magetigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũtherera kwa maĩ ma gĩko. Maji yakijaa namna hii, kuna magonjwa ya kuharisha, malaria, watoto, lakini hakuna mtu anaweza kwa hospitali kwa sababu barabara yote imefunga. Tusaidie iweke gabions, ikiwa imewekwa gabions na kwa mimea mororo haiwezi kuingia maji ili watu wapate kuadhirika. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Haya, tũgĩtigana na icio cia mbura ya munĩko na ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ nĩ makĩũrĩtio makorwo na wĩmenyereri mũnene makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia namba ya andũ na arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari nĩ ĩhoetwo ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe na arĩa makoretwo magĩtwara andũ nja wa bũrũri wa Kenya, na ningĩ ihoya rĩgaikio andũ aya thirikari ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia mũtaratara wa maratathi marĩa mũndũ akoragwo akĩamũkĩra ta passport nĩgetha akorwo agĩthiĩ wĩra mwena wa nanja. Thirikari ĩngĩhota kũnyitanĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe iria ciethagĩra andũ mawĩra nja wa bũrũri, no ĩhote kũnyihanyihia namba ya andũ arĩa matarĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na oho ĩgacĩrithie wonjoria wa bũrũri. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Pesua Peter Ruhiri, ũrĩa ugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na makĩria ya arutani mabũrũri-inĩ ma nanja ta bũrũri wa Amerika. Thirikari ĩngĩnyitanĩra na ithuĩ, ngwĩciria no tũhote kũnyihanyihia wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tũkũhota kũmethera mawĩra kũrĩa, na nĩ tũkũhota gwetha nginya opportunity cia andũ angĩ arĩa matarĩ mawĩra gũkũ, arĩa matarĩ only teachers, ona arĩa marĩ mawĩra mangĩ ma cadre ĩngĩ ĩtarĩ ya warimũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũharĩrĩria arutani 80 arĩa matanyĩtwo gũthiĩ gũthomithia bũrũri-inĩ wa Amerika, Ruhiri nĩ aratarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo. The biggest challenge nĩ andũ kwaga kwĩtĩkia atĩ no gũkorwo na agency ĩrakua arutani ĩgatwara Amerika, tondũ mamenyerete kũigua kaingĩ nĩ nurses cikoragwo cigĩthiĩ, kana andũ angĩ ma engineers kana ndagĩtarĩ, matirĩ maigua mũndũ ũrakua arutani agatwara Amerika. Rĩu mageciria atĩ ĩno nĩ fraud. Arutani aya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ na njĩra nene, ĩndĩ magĩtarĩria moritũ ma wĩgwatĩri wa maratathi ma bata marĩa mabataranagia mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri. No tũhote kũ export mawĩra maya maitũ kana expertise ĩno itũ through gũteithio akorwo nĩ gũthiĩ kũ apply visas, kũ apply for the travel papers, passport ikaheanwo na ihenya na gwĩka atĩ. Nĩ kumana na ũguo morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũthia wĩgwatĩri wa maratathi maya. Ingĩenda thirikari tu ĩgetĩkĩra kũhũthagia maũndũ, okorwo nĩ kũrĩ passport makaga kũrĩhia mbeca nyingĩ, igacoka igathiĩ igatĩki ihinda inini, no ti ihinda inene ũndũ mũndũ arathiĩ ũguo nginya ona akarigwo kana hihi nĩ agathiĩ, tondũ rĩu passport nĩ yandirĩire biũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa itũũra rĩa Kaharo ũrĩa nĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrokire na ndeto ya kĩeha kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa gũkora abitha ũmwe wa borithi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 42 oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgakorwo ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi wa Kirinyaga ya irathĩro Moses Koskei augĩte atĩ mũtigaire Timothy Wachira auma na nguraro cia gũtemwo mũtwe-inĩ wake mũtwe-inĩ wake na kĩndũ ta banga. Nyina wa Daniel Karaba akiuga atĩ nĩ arakoretwo amwĩra atĩ kwĩna andũ maramũrutĩra mũkana wa gũkorwo magĩmwĩka ngero. Na gĩkuno gũtũiguaga no mũthĩ twakora life atĩ mwanake ũrarĩ mwega mũthigari ndararĩ ũru na mũndũ, twakora atetwo kabũĩ-inĩ oragĩtwo hwaĩ no giko mũmbagĩrĩra. Good Saturday yakoretwo andũ matinda makĩ explore gũkũ no iraĩ ndikanu areciria matigũka anga nĩrĩo aracemanirie nao kuma hau aranjĩra nĩtũkuonana kĩroko ndatinda ngĩmũhũrĩra thimũ na ndirĩ ndĩramwo ngera mũtumia athiĩ na kũu amũrore. Ũcio ũragĩtwo kana ũcio ũragirwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ marĩ na imba, tũreranĩirio nake Koguo nĩ ndĩmũĩ wega, na ithuĩ nĩ kũmaka tũmakĩte mũno, tondũ gĩko ta gĩkĩ nĩ tũiguaga kũrĩa kũngĩ gũgĩkĩka ciĩko, no rĩu gĩatũkora o maitho-inĩ maitũ na twaigua twamaka. Niĩ ta nĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku mũno, tondũ mũthenya wa ira nĩ ndĩramuonete handũ mũhiũko, na rĩu ngĩcoka kũigua riboti mathaa maya ndanyita riboti atĩ arĩire nja akiurĩrwo nĩ mbura ĩmũrage, nĩ ndaigua ndamaka. Riboti ya kĩeha hau. Na tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Maragwa matongoretio nĩ mũmbunge wao Mary Waithera na atongoria kuma mwena ũyũ marokire gũtabania mũrũrũngano magĩkũmithia ciĩko cia OCS wa ceceni ya Sabasaba oro ũndũ ũmwe na maabitha ake a borithi thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩ ũndũ wa kũmetagia ihaki rĩa ciringi 5000 na nĩgetha mũndũ ndagakorwo agĩtwarwo igoti-inĩ wona anyitĩkana na mahĩtia. Atongoria aya marũrũnganire nginya ceceni ĩno makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũcenjia. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrũgamire taũni-inĩ ya Thabathaba mwena wa Maragwa thutha wa mũmbunge Mary Waithera wa Maua gũtongoria mũingĩ mũrũrũngano-inĩ wa gũkĩrĩra OCS wa ceceni ĩno ya Sabasaba akĩrĩkana akoretwo akĩoya mahaki kuma kũrĩ mũingĩ. Mateta ma mbere nĩ ma ene irabu arĩa mathĩtwo maneanage o kĩrabu 5000 nĩguo metĩkĩrio kwendagia nginya mathaa marĩa makananie. Gũkũ atumia a thoko magĩtio 2000 thutha wao gũikio ngono makĩrĩkana nĩ marĩte mĩarĩro kũrĩa gũtagĩrĩire na gũkorwo na maratathi ma mĩnyore no handũ ha gũkinyio igoti-inĩ magetio mbeca. Usalama ni haki yetu na haturudishi pombe haramu. Muende mupigane nayo Ishangai au Kiamitei au muende mkiendanga. Asubuhi juzi tu wakijua tuko na maandamano, akaletewa maguo na familia na wakaambiwa lazima watoe 5000 na ile ilikuwa kwa mfuko walikuwa wamepora. Kumana na mateta maya mũmbunge ũyũ hamwe na MCAs erĩ nĩ matongoririe aikari nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Thabathaba kũrĩa maheanire mateta mao na thutha ũcio gũcoka kũingĩra nginyagia Thero na kũrĩa makorire mwanake ũranyitĩtwo na kũhũrwo mbara ya ndũndio na gũcoka kũhingĩrwo thero-inĩ ĩno thutha wake gũtwarwo thibitarĩ no maabitha aya. Kama nguvu ya serikali hii iko kwa mwananchi, hata William nguvu yake ni mwananchi. Ihoya rĩa mũingĩ na atongoria aya nĩ atĩ OCS ũyũ na maabitha arĩa magwetetwo gũkorwo magĩtia mũingĩ mahaki mathamio kuona nĩ matororoketie atĩ mũthuri ũmwe arokeirio thimũ nĩ abitha wa borithi akĩmũria kamũrĩha thirĩ wa ciringi 7,000 rĩ thutha wa mũthuri ũcio gũtiga arĩha 3,000 kũrĩ abitha ũyũ. Watu wako wanaitisha change na watu wako wanaitisha balance. IG ikome. Hawa watu wako wamekuwa treasury, wamekuwa law court, wamekuwa judge, wamekuwa magistrate, wamekuwa prosecutor au wamekuwa nani? Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩeranĩire kwambĩka ũthuthuria akiuga ndagwĩtĩkĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Mtu wa boda amekaliwa na mafuta vibaya. Haki ya Mungu ni nini ingine unamuitisha? Afadhali uwaite mkutano miambiane ni mashati gani hawajafikisha. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa OCS wa ceceni ya Ruai gũikio ngono ũtukũ wa gũkĩa ira nĩ maabitha a EACC thutha wake gwĩtia andũ arĩa maranyitĩtwo mwena ũcio ihaki rĩa ciringi 5,000 o mũndũ. Kama hakuna kitu itafanyika, hata next week tuko na maandamano ingine. Wakĩigua kamũhuo nginyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Haya, abitha wa borithi wakĩnyitĩkana na mahĩtia ũkaruta 5,000 ndũgathiĩ igoti-inĩ. Thirikari kũgerera ministry ya ũgendi nĩ yanĩrĩire itanya rĩa kũiriga ndiĩ ciothe cia nyamũ na cia gĩthaka guothe bũrũri-inĩ nĩgetha kũgitĩra tharĩka na iria andũ makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ oro ũndũ ũmwe na mĩmera yao thĩinĩ wa mĩgũnda. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Kajiado rũriĩ-inĩ rwa Amboseli, Minister wa ũgendi Alfred Mutua augĩte atĩ kĩgĩna gĩa ciringi 1 bilioni kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩgetha kũrĩha arĩa othe manatharĩkĩrwo gĩtingĩigana kwa ndagĩka ĩno. Ciĩko cia tharĩkĩra ya andũ na ũthũkangia wa mĩmera nĩ nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ cithiĩte na mbere na kwambatĩra na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro na hathara nene. Minista wa Ũgendi Alfred Mutua akĩaria rũriĩ-inĩ rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado oigĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ gĩtingĩhota kũrĩha arĩa moragĩtwo na angĩ kũgurario nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kumekuwa na shida ya compensation, imekuwa kwa muda mrefu, fedha haziwekwi za kutosha za kuweza kufanya compensation. Mwaka huu tuko na 1.1 billion, kuna zingine zaidi ya shilingi milioni 800, na mimi nataka kuongeza zingine bilioni 1.5 ndio tuweze kufanya expedited compensation. Na arĩ njĩra ya kũgitĩra tharĩkĩra ici Mutua oigĩte thirikari nene na iria cia kaunti nĩ iranyitanĩra arĩ kũiriga ndiĩ ciothe bũrũri-inĩ. Na hii vita ya wanyama na nini, tutaweka fence, na mimi nina mpango. One of my things that I want to achieve ni kwenda kumbukwa nao ni kwamba mimi nita fence kote mahali wananchi wanasumbuliwa ni wanyama bila ku affect corridors, ndio kila mtu akue nini, akue fence kabisa. Kuona ndiĩ nyingĩ ikoragwo inyitithanĩtio nĩ njĩra cia nyamũ gũteithĩrĩria mĩgendere, Mutua oigĩte nĩ gũgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra citinahingwo. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo tutakuhakikishia kwamba by mid next year hii story ya fencing itakuwa imeshaisha, itakuwa imeenda vizuri. Mutua araragia hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma thirikari nene kũneana rũriĩ rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya Kajiado thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra itanya rĩrĩ. Tuko na technical committee ambayo ndio leo tunazindua ili waanze ile process ya kupitia sheria na kuangalia ile kitu yote inatakikana ili tu hand over hii Amboseli National Reserve iende kwa Kajiado County Government. Today we have heard that the park is 80,000 acres. The Maa people have around the park set aside 1 million acres to take care of wildlife in their own ranches. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Riboti ĩyo ya Gĩtau wa Wanjikũ nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro. Gĩtau, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Karavation ya Kameme TV. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Wangũi, ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kamna kinini ki. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ no mbere nene nyambere mũnyite ũgeni. Justina nyambe ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri tũcoke tũthiĩ he mũhecimiwa Gakuya. Ndĩ mwega mũno. Na ndeto ĩno ya kĩeha yatũnyita rũcinĩ ta bũrũri tũkĩgĩa maũndũ ma Ngai tũtingĩkĩũria kĩũria. Niĩ ndakĩenda kũgeithia Akenya othe, ngeithie Gĩkũyũ kĩrĩa gĩ the 10 counties tũkoragwo na majority, 37 tũkoragwo na minority. Na njuge kũrĩa Mavoko wathiĩ ũũ nĩ ũracemania na andũ maramomoreirwo. Maina na ũhoro ũyũ wa kũmomora ũririkane ndũnanjia na Portland. Wanjirie nginya arĩa mamomoreirwo 2011 ĩno ya airport. Koguo niĩ ingĩenda kwĩra atongoria nĩ mecirie Ndung'u report ĩrĩa yahetwo Kibaki 204 Dithemba. Kana nĩ ĩgũkĩ implementwo tũmenye mũgũnda ũrĩkũ nĩ waũ, tondũ nona nginya gũkũ mĩhang'o gũkũ kwa kĩrĩma andũ arĩa makumia ona aingĩ arĩa maraumĩte Portland nĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Koguo ithuĩ rĩ tũkaga tũkenderio mĩgũnda na ũgakĩgũra tondũ nona icagi-inĩ gũtikĩrĩ mĩgũnda. Koguo nĩ gũkwenda rĩu up to speed angĩkorwo tũraria twĩna 47% kura Maina, rĩu nĩ ikĩrute wĩra ũrĩa ũgũgĩteithia andũ aitũ a kĩrĩma. Nĩ ndakena gũkorwo ndĩ haha na mũhecimiwa. Thank you. Mũhecimiwa atia kũrĩa mwena wa Embakasi na Nairobi in general? No mbura nyingĩ Maina. Ndũĩ twanagenire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkiuga andũ aya a rĩera rĩmwe matũheaga maũndũ matarakinya. No rĩu nĩ ndĩronire nyamũ ta ĩrahũrire riboti biũ. Ũngĩona andũ makaya nĩ ĩgũtwara andũ rĩ. Ndĩrĩ na itherũ. Hau hena Nĩ ĩtĩkĩte gũitĩka. Rĩu ona andũ akwa